Finance Act kaingĩ nĩ kũrĩa mbeca cikuma. Okay? Ĩyo nĩyo tũraugaga mwena wa revenue. Nĩ mĩethere ya mbeca. Nĩ mĩethere ya mbeca kũrĩa cikuma magoti-inĩ na kaingĩ ona tũtiugaga nĩ kũrĩa mbeca cigũkombwo. Na ngwĩciria ingĩgatonya nyũmba ĩyo tondũ nani nĩ njũĩ no ndĩtonya mũthenya ũmwe rĩ, ndeithĩtio nĩ andũ a Laikipia rĩ, ũndũ ũmwe ngauga nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka Finance Act rĩ, tũkaugaga nginya nĩ mbeca cigana tũgũkomba na tũgũkomba kũ. Tũgatigaga gũtiga handũ hau he open. Tondũ tũthondekaga Finance Act tũkauga tũkũrogota mbeca kana ĩ tondũ KRA nĩyo ĩgĩkoragwo na kũrĩa mbeca cikuma na ĩkaheana kĩrĩa twĩtaga matanya. Okay? No tũtirĩ twerwo atĩrĩrĩ mbeca ici ingĩ cigũkombwo atĩa. Koguo nĩ habatiĩ kũgĩa na watho kũramata atĩ mũndũ ndangĩũkĩra aingĩre bengi na tondũ nĩ moyaine na mũndũ mũna akombe mbeca na maũndũ ta macio. Njoke kĩũria-inĩ gĩaku, Finance Act kana Finance Bill nĩ ũrĩa mbeca cigũkombwo. Ndiendaga kũgweta act mũno nĩgetha andũ matikore njĩra tondũ maiguaga Finance Bill no tugire yanatuĩka watho nĩ act. Nayo budget kaingĩ rĩ ĩrehaga ũrĩa mbeca cikũhũthĩka. O ũrĩa Joakim arauga, rĩu nĩ arenda gũthondeka budget ya mbeca ici. Mbeca nĩ amenya kũrĩa cikuma gwa Kameme TV, cikũhũthĩka atĩa. Budget ĩno tũrahetwo rĩ, ĩrathiaga almost 4 trillion. No nĩ ũkuona Finance Act ĩrĩa yathondeketwo ya 2023 2024 rĩ, already somehow nĩ ĩhĩtũke nĩ mahinda. Ĩ tondũ yakĩra matanya ma mwaka ũcio, matanyaga ũrĩa mbeca cikũrogotwo mwaka ũcio, o maũndũ marĩa rĩngĩ komũ nginya matakinyanĩire, ĩ tondũ ũngĩrora nginya matanya ma KRA nĩ ũkuona matinakinyĩra na matikinyanagĩra. Rĩu kĩrĩa ũkuona nĩ atĩrĩrĩ, tondũ budget, tondũ Finance Act ĩyo yarĩ na mbeca nini ũrĩa cikũrogotwo rĩ, na budget ĩno nĩ yaneneha mũno rĩ, nĩ hagĩa na kĩndũ gĩtagwo deficit. Na njoke oho nyingĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ rĩu gũkorwo tũgĩciria ta bũrũri ũrĩa tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo balanced budget. Balanced budget nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo tũratanya kũrogota tririoni 2 rĩ kana 3 rĩ, tũkorwo na budget ĩiganĩte tririoni 3, tondũ kaingĩ matanya ma ũrĩa tũkũrogota mbeca matikinyaga. Tũngĩtanya kũrogota tririoni 3 tũrogotaga 2.5 kana tũkarogota 2.4. Koguo nĩ wonaga hena deficit ya 500 nyingĩ mathiĩ gũkombwo. Hĩndĩ ĩyo no tũhote kũ balance. No tũngĩkorwo tũthondekaga budget ya tririoni 4 na nĩ tũratanya na tũtanyĩte kũrogota 2.9, koguo already harĩa nĩ hakoragwo na language silent atĩ nĩ tũgũkomba tririoni ĩrĩkũ na tũtikoragwo tugĩte tũgũkomba kuma kũ. Koguo ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, budget kana Finance Act ĩrĩa ya 23 24 rĩ, ĩ thĩ kũrĩa mbeca cikũrogotwo gwĩ thĩ, no budget ĩ igũrũ. Koguo haha ũkona hena mbeca tũgũkomba, tũtiugĩte tũgũkomba kuma kũ na cigũkombwo atĩa. Hau nĩho wonaga tondũ ta rĩu nĩ tũrekĩrwo mĩkana, ĩ nĩ tũkinyĩte kĩndũ gĩtagwo ceiling ya ũrĩa tũkũrogota mbeca, tũgũkomba mbeca kuma na nja rĩ. Bũrũri wa Kenya ũcokaga gũkomba mbeca gũkũ mabengi maya maitũ marĩ o gũkũ tũtakũgweta, na thirikari hĩndĩ ĩrĩa yaingĩrĩra private sector gũkomba private sector rĩ, private sector nĩ kũgwa ĩgũaga maũndũ ma manufacturing tondũ mũndũ ũranjĩria kĩganda gĩake rĩ, rĩu ndangĩhota kũ access credit bengi, na mũndũ wĩna kabiacara gake athi bengi rĩ, kĩrĩa wonaga nĩ atĩ nginya rates cia gũkombanĩra, ĩ tondũ bengi ĩkuona kaba ĩkombere thirikari na rates cia igũrũ mũno. Nĩkĩo mũndũ wa kawaida, mũhũri biacara wa kawaida atahotaga gũkomba mabengi maitũ, tondũ wa mbere rates ci igũrũ, na nyingĩ ona mbeca gũtirĩ cia gũkombanĩra tondũ nĩ cikombeirwo kĩ thirikari. Na ũmenye hĩndĩ ĩrĩa bengi na ĩrakombera thirikari rĩ, na commercial rates rĩ, nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩkĩhũra thũgũrĩ, tondũ mabengi ũmenye maingĩ makoragwo marĩ deposit taking. Koguo moya mbeca mendaga magakombera thirikari nĩgetha mahote gũthondeka mbeca. Ũkona to gũkorwo atĩ bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere gũtonyerera irima rĩa ngombo, no nĩ atĩ nginya biacara nĩ cioragwo, na cioragwo tondũ rĩu matingĩhota kũ access credit na matingĩhota gũkomba mabũrũri-inĩ. Wathiĩ ũkorwo nĩ maũndũ ma manufacturing na nyingĩ o ũguo tũkugaga ta rĩu Finance Act mũndũ no akorwo aratanyĩte kũrogota ya 2020 na ya 2024, rĩu nyingĩ nĩ twacoka ya 2022, tũgacoka o harĩa tugire atĩrĩrĩ, principle ĩmwe ĩraunwo. Niĩ nĩ nyendete mũno maũndũ ma policy na policy ciraruta wĩra wega. Ũkona certainty ya ũrĩa taxation bũrũri wa Kenya ĩrathiĩ rĩ, ĩrathiĩ tugaga yogonyete. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya, na koguo gũtirĩ mũndũ potential investor ũngĩũka kũ invest bũrũri wa Kenya. Okay. Fanya mambo igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno tũkĩmĩmũrĩka, tũrahũthĩra budget tofauti na finance na njĩra tofauti cia gwetha mbeca, tondũ tũrahũthĩra cia mwaka wa 2023, thaa ici twĩ 2024, 2025. Ndeto ĩno ndũkuona ta ĩkũrehe nginya mageca mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya thirikari? Inyuĩ mũtiũĩ budget nĩ kuga atĩa. Rekei ndĩmwĩre onawe expert, budget nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndandĩkwo thirikari niĩ Fanya Mambo, thiaga na NZD, na thutha wa mwaka ũmwe thirikari-inĩ rĩ, ndenda gũthiĩ na Prado ya 2024. Ĩyo nĩyo budget ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkwo Kenya. Rĩrĩa wona mũndũ mwandĩke thirikari na mũcara wake nĩ ũĩkaine nĩ 200,000 rĩ, na rĩu ena Prado ya mirioni 20 ya 2024 rĩ, ndikuga ĩhũrwo na mahiga, no nguga Kenyans mũhũre ngari icio mbica na cihũrio mitandao na muge nĩ ciao na muge mũcara wake nĩ mbeca cigana, tondũ gũtirĩ mũcara wa Kenyan ũtoĩkaine. Mũndũ ũcio agithio thayũ, ndakanatwarithie ngari ĩyo Kenya, tondũ rĩrĩa watuĩka wandĩkĩtwo thirikari ũrehagwo ngiri magana. Kwĩna andũ maraingĩrire thirikari ĩno ĩkĩingĩra mĩaka 2.5 ti mĩthiru na maiyũrĩtie Prado cia 2024 barabara ĩyo. Rĩu nĩyo budget deficit ĩno mũrarĩrĩria haha. Tigai gĩthũngũ kĩingĩ. He mũndũ ũraingĩrire thirikari ĩno agĩthiĩ na NZD na rĩu ena ngari ya mirioni 20 bara. Mbeca icio wageria kũmũria kũrĩa ciumĩte, tondũ mũcara wake ona ũngĩtara mĩaka 20 ndwagĩrĩirwo kũigana kũgũra ngari ĩyo. Ngari icio ndauga mũkenya wothe harĩa arĩ, weapon ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩ thimũ, ĩndĩ kerwo nĩ ndauga icinwo, cihũrwo mbica ciothe, cihũrio mitandao na number plate na cimenyekane nĩ cia ng'ania na ng'ania na ng'ania, na tuge mũcara wake nĩ mbeca cigana, ararutire kũ ngari ya mirioni. Niĩ ta rĩu thaa ici no ngũtarĩre andũ njũĩ ana, atano, atandatũ maraingĩrire na thirikari ĩno ĩkĩingĩra, marathama kũrĩa maraikaraga, maragũra nyũmba cia mirioni 90, mirioni 100 Kareni. Marauma hau marambia gũtwarithia ngari cia mirioni 24. Mũndũ ta ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩoherwo nĩ bũrũri ũyũ, agĩrĩirwo gũkorwo anĩkĩtwo guothe, muge nyũmba iria maragũra, ngari iria maratwara, maica mao ũrĩa macenjetie. Kũu nĩkuo mbeca cia mũingĩ cirorĩra. Budgeted Na budget corruption. ici mareka rĩ is budgeted corruption. Hau What nĩho is that? ngũkaga. Nĩ mũndũ gũikara ũguo, nĩ ndandĩkwo department ya thirikari, any whatever department, ngoka ngakora mararĩ na budget every year, tuge hĩndĩ ya Kĩbakĩ ya mirioni 60. Ngauga kaĩ department ĩno ĩngĩ ũguo atĩa? Ngacenjia budget ĩyo ĩgatuĩka mirioni 300, na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ. Harĩ ici 300 tũgaikaraga thĩ ta board, tũkauga tũraiya cigana, makauga tũraiya 280, arabu ici ingĩ mirioni 20 nĩcio cia Kenyans. Na mbeca icio nĩcio mũrona metongetie nacio. Gwa kanjũ ũrathiĩ ũgakora mũndũ andĩkĩtwo wĩra wa ngiri 85 na ngari ĩrĩa aratwara nĩ ya mirioni 10. Na maũndũ mau nĩmo ndĩrenda Kenyans mamenye atĩrĩrĩ, haha budget ĩno tiyo ĩna thĩna, nĩ budget ya andũ aya. Na rĩrĩa hagakinya handũ gũtuĩke gũtirĩ public servant ũthiaga na ngari ĩkĩrĩtie ciringi mirioni 1, nĩguo bũrũri ũyũ ũgathiĩ na mbere. No ti gwĩtĩkagĩria mũndũ okage na Range Rover ya mirioni 24 na mũndũ ũcio aronaga mũcara wa 200,000. Mũgacoka mũkaria gĩthũngũ gĩkĩ kĩngĩ kĩa mũrata wakwa haha gĩa Kavamiano gĩa kuga deficit. Hatirĩ deficit, nĩ mĩitũ tũrenda kuoha Aya, yothe. Aya, thank you. Tũtikũhota gũthiĩ na mbere tondũ wa mahinda. Thank you Fanya Mambo, thank you Kafamiano. Hau niho tũgũtirihĩra nĩ tondũ wa mahinda, mathaa maitũ matũtengeretie mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ nonsense mwaro wa ng'ethe. Na nĩ atĩ ndeto ĩno no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmĩaria nĩgetha tũtaũkwo makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ mĩhũthĩrĩre, mĩũnganĩrie na mĩhũthĩrĩre ya mbeca. Na haha hakĩrĩa nĩ tũtinahutia, no tũkahutia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ha makorobia. Na nĩgetha tũkorwo nĩgetha tũgĩe na ũtaũku mũiganu wa ndeto ĩyo ũrĩa ĩtariĩ. No nĩoka agũkũhe mbeca ciringi ngiri magana maigana. Ĩĩ, o box ĩna mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra *317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgũcagũra box ĩmwe arĩ ithano, na o box ĩna mbeca ciayo. Hau no ũrĩta macio 200 marĩo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa kũrĩa mwena wa Embu. Nĩ *317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe nĩ ithano, na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra mbeca. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, no tũrĩkĩrĩa ũguo ndũkavacie mĩtambũro na hanini. Reke tũthĩnjĩrwo nĩ nonsizi ngwĩraga kĩmenyo mwĩre tũraga na gũtirĩ gĩthĩnjio ta thĩnja. Reke tũmenye kĩrĩa gĩtũharĩrĩirie. Nawe ũraumagara ũthiĩ harĩa live Facebook na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtwamũkĩra na ũrorima gũkumia tũthiĩ rũgambe.